moko mere adore me mucio mamenye hoya wena mundu taroya no kena thina wa oya moko iguru noya moko iguru watu wa kamera ni yenu noya moko iguru ndiendo tware ukahora two ina moguo Loiro tira moigua Loiro inua juu Loiro ayo ria moisho ayo go mondo nenda mahuta no ayo toina meret na go ko bere igue aya nikiria moisho kamera sione igue DJ igue wapiduria Ngaroya Junior mwekayo huo anaweza hawezi. Thank you very much. Thank you. Andira utawira mwega. Asante. Ndero kugeithia ni William Samoei Ruto. Thank you. Muka mwadhuri. Thank you very much. Unaja beba makofi tena ayatago Ngaroya Junior. Na bado. Todo shiroaji pino kione hado hariko. Betibaya ni okione hado hariko. Kuhama ginya hau. Samido ni okione hado hariko. Josega tuture ni okione hado hariko. hau. Rashadi Wadhu ni okione hado hariko. hau. Bishop Dr. JJ ni okione hado hariko. hau. Bas reu dondo getogeka reu ni ati arutiga. hau. Bas reu okamondo wala reu hatisho. Jipange na view sasa. Ate kiwarola. Moirole. Ate. Haya sawa. Mundu wothe utarurambia hare hajipange na view sasa. Oya elimu yake ahota na milioni cigana? Milioni 5. Na nikuhinya *487*1#. Yes. Wenda rwimbo rwa ihinya ihwa teke. Ihinya ihwa ni kura thimu yaku kuhinya *811*274#. Yaikira ungekora jabe no itagwo kuria sawa. No turugamire na metagwo Dhahabu Land Limited meharia niguo. No turugamire na dogi metagwo Cascade. Turugamire na Inoro tuna Citizen tuna jamaa cia huko tujite Dhahabu Land Limited. Na wariganirwo ni Valentine Cake House. Na nimatuhete keki nitutekete mono ni tondu atangani maikare standby maroka after. Thank you very much. Nitutekete mono na nibora na gitio kinene onyitithanie moko maku ukenete ngurehere Bishop Dr. JJ makofi mazuri tuburali. Oyo ni modikafu wako ni modikafu itobuhore wega. Karibu sana. Muriaga inyuothe mwathani arogocwo gikoyo kiuge gacemburi niki mutikengethira guoko guo mwathani akumio mwithayo Ngai nĩ amumenyereire nĩ wega muno na niĩ nĩ ndoka nĩ wa maũndũ matatu. Wa Mũratha nĩ mũrata wakwa, Mũratha nĩ mũtungatĩri ta niĩ, wa Mũratha nĩ wa gwitũ Nyandarua nĩ wa Kĩnangobu, wa Mũratha nĩ mũtarani ta niĩ, na wa Mũratha tũrutaga wĩra kambuni ĩmwe ya Royal Media. Kwari no ngĩtĩre ona inyuĩ githĩ mũtiokire ngũmũra ũndũ ũmwe ndũire ndĩmwĩraga njamba ti gũciarwo iciaragwo, njamba nĩ gũthondekwo ithondekagwo. Mũndũ aciaragwo hana ũrĩa ũngĩ no agĩa na kaũndũ ka mwanya rĩ, rũrĩrĩ rwa rwamũinĩra rĩ, rũrĩrĩ rwa rwamugĩra ngemi rĩ, agatuĩka njamba. Nĩ inyuĩ mũtũtuĩte ũrĩa tũrĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Nĩ inyuĩ mũtũthikagĩrĩria redio-inĩ mũgatũma tũtuĩke hiro, nĩ inyuĩ mũtũmaga tũtenge nginya nja ya bũrũri, amũkĩrai ngatho ciakwa. Oyai guoko ũguo mwamũkĩre tu. Ndambanĩrĩirie na inyuĩ ndĩ pastor, thaa ici ndĩ bishop wa kanitha na makanitha maingĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩanyu, nĩ ũndũ wa wendi wanyu kũhingũragĩra mũtambo wa Inooro mũgatũthikĩrĩria, gũtũrũmĩrĩra mĩtambo-inĩ ya ng'enda cia ũkinyanĩria. Wendo ũcio nĩguo ũtũmĩte tũtuĩke ũguo, na rĩrĩa mwĩtwo mũkaumĩra ũguo wothe mumĩrĩte mũkahatĩkana nĩ kuonania wendo mũnene harĩ andũ anyu, harĩ aini aitũ, harĩ amemerekia aitũ na harĩ mawĩra marĩa tũrutaga. Mwathani arokĩmũrathima
na mwathani amumenyerere ngomwera uria ndamurire hindi we ngithina ndukoragwo muhuko koragwo ku mundu akithina gukurira thina muhuko onako nduri kindu no mutwe wi sawa no ugatobora onako tha citori gia kuria no kiongo kiri ho no ukaumira mundu abataraga indo igiri niguo atoke gukorwo muoyo na gukorwo na mutwe mwega na igua thagithe mutire muoyo akorwo muoyo tekoguo wewe gitonga we na mutwe mwega kama uko na akili timamu sema amen kama uko na akili timamu sema haleluya basi kama uko na kichwa sawa no ukaumira na korwo muoyo no ukaumira na Ngai ndakanareke muthie mbirira-ini mutonete irikaniro ciake na Ngai ndareke muthie mbirira-ini mutarutite uira wa hotani wake mwathani aroke murathima na amumenyerere undu wa muico ni murona bururi witu uri ohana kwina roho wa marakara mundu wothe ni murakaru etiguo wathikanitha-ini ringi bishop akahiukirwo agakiugo ringi matuta etiguo president witu arogama akuga tikehe gitu neguo wainuka mucie mutumia akorwo hana unugu ndwiciragia na wewe arakokera mutumia hana ithe kwina roho wa kurakaranira waumira guko bara especially andu amatatu na nduthi ni marahuthira kiara giki muno kwa iguru ukarigwo ni kigatuma mundu eke ara kiu eure wathie bunge mumbuke akaguthukira uria akahura nginya akarira ni muronire uguo wathi kanitha-ini andu ni mararua bara ni mararua mutumia kwa kiruga cai araruga ere ndio mwaniria goitiririe arome haha aroria muiritu kia hinya onjetekira wandaga ithanwa eure kwina roho wa marakara andu ni arakaru na mundu arakaririo no for nothing wahitũkwo nĩ ngari na nĩ ihenya ĩno yoko yaku wĩ mũrakaru mwanake aregwo nĩ mũrakaru na ithuĩ twaregagwo mĩaka ĩrĩ no geterera airĩtu arĩa meho kĩrĩa gĩothe menakĩo nĩ for sale rĩu-rĩ mũndũ ũtakĩrĩ kanyamũ mũndũ agakĩiyũrwo nĩ kĩeha roho wa anga ĩkaregera rĩera-inĩ bitterness ĩkadominate no twĩharoirwo no tuge atĩrĩrĩ kuma State House nginya bunge nĩtũingata ngoma ya marakara nginya makanitha-inĩ nĩtũingata ngoma ya marakara barabara-inĩ citũ nĩtũingata ngoma ya karakara State House nĩtũingata marakara bunge na Senate marakara kanitha na barabara nĩtũingata marakara nyũmba na relationship na family nĩtũingata marakara nĩgetha ndeto roima gathĩti-inĩ mũthuri ainũka oraga mũtumia na ciana mutumia inoka oraga muthuri na ciana muthigari inoka aratha OCS na aratha nginya thigari iria ingĩ mundu arathie mucia akora mutumia nĩ origa mugire kwa akoraga nginya ciari tamenya kwikira ho gĩkuũ gĩtarĩ kĩega ngomohanio ũndũ ũmwe rĩu titarĩrĩa tũrarumanaga rĩu tirĩra andũ maraikanagia ciugo gũkũ bara kũrĩ andũ marakorwo makuĩte kahiũ ga kwĩrĩhĩria na erĩhĩria na mũndũ wothe arĩona rĩu ona mũndũ ta mwarakaranio na mũkawa-inĩ kaĩ guoya kainũkĩire ũũ no kĩrĩa tũngĩka tondũ nĩtũhotithĩtio nĩ Ngai gwatha rĩera no twatherera tuge ngomeo ya marakara ndikudominate Kenya roho cio ndukunominate family-inĩ citũ na tũkũgĩa na thayũ na twanĩrĩra ituge thayũ oya imoko twĩra Ngai tũhe thayũ Ngai tũhe thayũ bunge tũhe thayũ State House tũhe thayũ Senate tũhe thayũ nyũmba tũhe thayũ kanitha-inĩ tũhe thayũ mĩhaka yothe ya Kenya Ngai tũhe thayũ wĩra-inĩ omemerekeire thayũ oini-inĩ tũhe thayũ maũndũ marĩa mothe tũreka Ngai twagwĩtia thayũ oya imoko muge tũhe thayũ Ngai tũhe thayũ tũthũkũme tũhe thayũ twethe indo tũhe thayũ tondũ mũndũ mũrakaru na mũndũ mũrĩu no ũndũ ũmwe mũndũ mũrakaru na mũndũ ũnyita bangi no ũndũ ũmwe no mũndũ ena thayũ na ena thĩna Ngai nĩamũheaga ona inyuĩ rĩu tũmwĩre ta bishop mũkĩrai thayũ inũkai na thayũ ũcio mũkĩinũka hwaĩ-inĩ twarĩkia igongona nĩ mũtware thayũ nyũmba cianyu mutwarire ciana cianyu thayũ ona ninyi mukire thayũ mutikenjera onani mutikenjera mukire thayũ mutikera president witu agĩe na thayũ mutikera aini aitu thayũ Ngai amũrathime nĩ tũrĩonana wapi makofi mazuri kwa Dr. Bishop JJ Gitahi. Yes, ũracio ũngĩ ũikara wega tondũ twĩ TV-inĩ ũikara wega tondũ twĩ TV-inĩ sawa About Jeff, kidogo.
Tunaomba tena wale wanaofungulia hiyo sound waache tu. Tutumie sound moja. Wewe wacha funga hiyo kiosk. Funga hiyo kiosk wewe. Murea. Dio. Ndiraigua andu angi makiuga atiri kari kamwana kanini ati na tuona TV ni tari mundu munene. Aya. Nie njitagwo Ken wa Kuraya. Na ndatumwo ngeithi nyingi muno ni mutumia wakwa ni mumui. Etagwo atia? Ate Jeff Kuria Wae. Asa, tiyo andu muthoni ni ngurumite ngeithi. No mo mwiciragia tiguo. Na mutiri honoku. Aya, riu nie ngwaria maita meri. Jeff wanjitekeria. Na ici twi haha ni tondu wa station ya Inooro TV nima ni mwendete station ya Inooro TV ciothe radio na TV na view sasa hega tawa kega muno na ni ciringi 10 ni urona kindu kingi guteithia gia ciringi 10 gutire kindu gia bata ta kindu gitagwo view sasa tondu wina ciringi 10 tu wi sawa itiguo riu ri ni ri njui ni ukuhe kanya kau kangi riu kana ega okay aya sawa ndakena muno tondu wa inyu na muthia na mbere na kwirora station ya Inooro TV tumana inyu thaa 7 tiguo Inooro miaraho no tuko twina inyu thaa 1 hwaini na thaa 3 inyu muma hai tucemanie thaa 3 ni twendete anu wa muratha na ithu tumwendete muno makiria haya airetu ate ukaha Ken oka ungikorwo we hau no reciria ati Ken wewe ndio wana mutumia sasa uguo namba ciake oya namba ciake ni 0721 wewe wacha ndio havi sasa ni ukomokora hau. Thank you very much. Aiyo tafuta hiyo ngoma yake alafu watafanya oka we inaga leo gukirete ki mohoro marekererio ni Inooro hwaine tukiambiriria mohoro maitu tukwamba gutaburuka imwe kwa imwe nginya mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu. Ngiribotera station ya Inooro FM kuma guku Ruiru ni Kiambu county ni njitagwo Moses Ngige muno kumania na hau na waikaria Murang'a marakaya ni kuongerereka gwa theru iria kuratuika ati iratengeria nginya atumia. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena ucio ari na uhoro makiria. Atumia kuma matura matiganite gicigo kia ubunge gia Kiharu ni macakaite ni kwagagio ni theru iria iraingira migunda yao. Uhoro wa kiaha ni ati gatagati ga atumia acio hena eri marahonia nguraro thutha wa gucemania na theru icio ikiuma riko kuia irio. Ngiribotera Inooro TV na Inooro FM kuma Kiharu county ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Mohoro macio na mangi maingi no maigue kundu kungi ni twamarekereria. Njitagwo Simon urehagira tabarira ya njera-ini citu ni igana monaga njera-ini citu na tabarira ya wathe ti kwiremwo thiini wa Inooro TV na ngaguthomera mohoro. Asanteni sana, muthi na mbere na kwenda Inooro na guthikagiriria wa muratha. God bless you. Roiro aikaria Roiro muriega na ni njui ni muthikagiriria mitambo Inooro muno makiria ni igana mathikagiriria Saturday ni mweta farere cikoragwo ko Saturday wa muratha makaingira na Jeff rucini tene magatutara na magatunegeria maundu maingi matiganite. Nie na nie njitagwo Julie wa Kamau. Asante sana, tushimanagia nawe thiini wa tabarira ya Mwigariko live. Twina mundu gwitwo Aleki na Manoti oro hamwe na Paloma. Ni wega tuthi na mbere otogo Pastor JJ atwira twige ithayo. Rekei tuthi na mbere na kuhoera thayo thiini wa bururi witu. Tuhoere thayo thiini wa micii itu. Tuhoere thayo thiini wa haria hothe tukorwo tugikinyiria maguru maitu niguo. Na ni wega tuthi na mbere na guthikiriria na gukorwo tugifuata motaro ma wa muratha na mundu gwitwo Pastor JJ o muthenya wa Saturday ni maranyitania na Wanjiku wa Njuguna nigetha magatutara. Koguo tutikoragane, tutikaninane, tutikamenane, ithuothe turi a Kenya niguo.
agikorwo wi mukenya ya guoko iguru ugereria biũ tuge tũrĩ a Kenya na tũrĩ andũ arathime mwathani amũrathime. Thank you muno. Mũndũ wothe na kũbia karedi guoko igũrũ tafadhali. Mũndũ wothe na kũbia karedi nĩkĩo tarutaga kũbia karedi ndugu. Thank you. Niĩ ndikoragwo na maũndũ maingĩ, tũkoragwo na ano wa mũthenya wa Sunday tũmũthĩ hwaĩ-inĩ tũkĩnyorothia athuri nĩgetha mathiĩ wega. Njĩtagwo Wandĩri wa Mũturi. Asanteni sana. Na wana mainũka inyuothe harĩa mũgũthiĩ mũririkane athuri maikara mebangĩte kĩ? Athuri maikara mebangĩte wega na nĩ thiaga ngaheo wĩra ũngĩ. Mũndũ arega ngima nĩ ndehagĩrwo ngamũtangatha. No ngwenda gũtangathwo? Sawa sawa. God bless you so much. Asanteni sana. Hũrai makobi mega na ũngĩkorwo wĩna kĩondo wĩnakĩo ũthundũrĩte wonane na Wandĩri ĩna tabarĩra arambĩrĩirie ĩtagwo Gĩcicio. Ũndĩra kũmwehera njamba ĩtagwo Country Boy. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũrigagwo wauma thĩ ĩno ũgatiga kĩ tiguo no geciria wauma gũkũ ũgatiga ũtonga wĩigana atĩa na anake aingĩ mareita na makeyũraga nĩ tondũ wa kũriganĩrwo nĩ kaũndũ kamwe. Kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno ti kĩrĩa ũkauma nakĩo gũkũ, nĩ kĩrĩa ũgeka atĩa ũgatiga. Angĩkorwo wĩ mwanake wĩ hana wĩna kana we guoko igũrũ, angĩkorwo wĩ mũirĩtu na wĩna mwana we guoko igũrũ na nĩ mwana waku na ti mwana we no woete ũkaiga nyũmba. Rĩu ũndũ ũrĩa wa bata mũno ti kĩrĩa ũgeka atĩa, ti kĩrĩa ũgakua, nĩ kĩrĩa ũgatiga. Ndĩrenda tũine rwĩmbo rũmwe rwa country nĩ tondũ wa thuthĩra ngoro rwĩtagwo Three Wooden Crosses. Twĩna mũndũ wĩtagwo Wahome, nĩ mũmuonaga thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV thuthĩra ngoro. Teacher, a hooker and a preacher, riding on a midnight bus bound for Mexico. One was headed for vacation, the other for high occasion. Two of them were searching for lost soul. The driver never ever saw the stop sign. Needing wheels can't stop on a dime. And there are three wooden crosses on the right side of the highway. Why there's not four of them, heaven only knows. I guess it's not what you take when you leave this war behind you. It's what you leave behind you when you're gone. The farmer after harvest, a home and 18 acres, and a faith and love for growing things in his young son's heart. The teacher left her wisdom in the minds of lost of children, and did our best to give them all their stand. The preacher whispered, can't you see the promised land? As he praised his blood-stained Bible on that brook's name. There are three wooden crosses on the right side of the highway. Why there's not four of them, heaven only knows. I guess it's not what you take when you leave this world behind you. It's what you leave behind you when you go. Another story that my preacher told last Sunday. As he praised his blood-stained Bible, for all of us to see, he said, "Praise the found and the teacher and the preacher who gave this Bible to my mama, who read it to me." There are three wooden crosses on the right side of the highway. Why there's not four of them? Now I guess we know. Guess it's not what you take when you leave this world behind you. It's what you leave behind you when you're gone. There are three wooden crosses on the right side of the highway.
muthenya waku akinyanĩrio geka atia na bata nĩ kĩrĩ wakorwo tigĩte thengi tucamanie mũtambũrũko-inĩ wa thaa 1 na thaa 3